Thikũ igĩrĩ mbere ya ithurano cia wamũrani cia mwohwo wa Jubilee kwambĩrĩrio icigo-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, meharĩrĩria ma ithurano icio nĩ manyitĩte thing'a na wahũranĩri iturwa ngũrani na kĩama gĩkĩ nĩ matirihĩte kambĩini ciao kũringana na watho wa kĩama. Kumana na ũgarũrũku ũcio, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩgayanĩtie mĩahũ ĩrĩ ya counties, mwohwo wa mbere ũgĩtabania ithurano ciaguo mweri 21 na mwohwo ũcio ũngĩ ũgĩtabania ithurano ciaguo mweri 25. Will be needing to receive our attention at the primaries in terms of competitive counties have since increased from 33 to 45. Not surprising. The contest for Jubilee seats and the parties interested in running for the various seats, right from governor all the way down to MCA in every part of this country, has significantly heightened. Hamwe na kaunti iria igatabania ithurano icio mweri 21 ni hamwe na kaunti ya Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Nakuru ũndũ ũmwe na Nyandarua. Mwohwo wa kerĩ wa kaunti iria igatabania ithurano mweri 25 ni hamwe na kaunti ya Lamu, Mombasa, Makueni, Garissa, Turkana ũndũ ũmwe na Samburu. This administrative decision was arrived at by the National Elections Board in order to first and foremost reduce pressure on our logistics teams and our staff, because with the increase in competition, we realized that even areas which we thought had marginal competition, we now realize that we will have to organize primaries in those areas. Jubilee ningĩ nĩ hete mũkana arĩa othe mangĩkorwo na itanya rĩa gũtuthũra ngũĩ ithurano-inĩ icio, ikiuga makinya marũmu ma kĩwatho nĩ magatacũkĩrio ũrĩa makanyitĩkana. Hau kabere mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nyeri Thuo Mathenge nĩahithũkĩire wabici cia kĩama kĩa Jubilee umagarĩtio nĩ arũmĩrĩri ake, agĩteta nĩ ũndũ wa kũgirio kũrũgama na kĩama kĩu. Documents ciakwa ciĩkĩtwo investigation nĩ DPP, cigekwo investigation nĩ DCI, na documents ciakwa itirĩ na mahĩtia ona mamwe, na Tuju aregucagia ũhoro wa documents ciakwa itirĩ na mahĩtia ona mamwe, na igoti nĩ rĩahondirie na investigation ĩgĩkwo nĩ Interpol. 2013 January, he obtained a PhD. 2 months before that, he had obtained a bachelor's. What did he do in these 2 months to justify a PhD? I think that's very important. And when somebody decides to put this kind of things in the court of public opinion, I think it is also fair that we put this also in the court of public opinion. Kũngĩ kwa seneta wa Nairobi Mike Sonko nĩ augĩte arĩ kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gũtuĩka gavana wa kerĩ wa Nairobi. Ũũ nĩ thutha wake kwĩrĩkana atĩ nĩ eheretie na kũnyita mbaru Peter Kenneth. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.